Mathaa manini thutha wa uthuthuria wa mwiri wa Albert Ojwang kuonania akuire kumana na nguraro njuru cia mutwe na ngingo ari kionereria kia NIGUO oragirwo. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia bũrũri rĩu marenda makinya marumu matacukirio maabitha othe a borithi aria makuruhanirio na gĩko gĩkĩ. Kuma ũrĩa wandĩkithirie mateta ma gũthũkĩrio rĩtwa nĩ Ojwang nginya maabitha aria mathire kũmũikia ngono arĩ kwao mũciĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. It is a mockery of justice to still have the person who had actually lodged the initial complaint on behavior of Albert to still be sitting as part of a team that is investigating the death of Albert. It is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on. Ambunge mainyĩrĩirie rũhonge rwa borithi kwĩyumĩria na gũtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere nĩguo gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Ojwang. Kuma rĩrĩa aikirio ngono arĩ mũciĩ kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay, thabarĩ-inĩ ya kũrehwo nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na agĩcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central. We need to be told the journey from where he was picked to where he was interrogated to Central Police Station. And we must be told why it was not Mutaiga Police Station. Why was it Central Police Station? What is so special? We don't want only those officers. We want all officers who are involved in any way, whether they are the officers who are arrested, whether they are the officers who are at Central Police Station. Ambunge marutĩte mũkana wa kũhũthĩra hinya wao kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri gũthing'ĩrĩria mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtabania maũndũ maya mendekithĩtie. Wona akorwo matakinyanĩirio ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte makiuga no nginya ũrĩa waheanire watho Ojwang aikio ngono akũrĩkane. Na gĩtũmi kĩa atwarwo thabarĩ ĩyo yothe nĩguo kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Central. Let Albert Ojwang be the last person to be tortured and killed in our police station. We don't invest money in the National Police Service so that they can bring to us such a results. When a young Kenyan talks about a certain office held by an individual, they are talking about it because you are the one holding the office. If you have a thin skin, you can't take that. You exit. So as Kenyans, our expectations are that no one should try to gabble the issue that we are dealing with in our country today. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga akũmithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga kĩrurumũrĩte ruo rwa mbeũ njĩthĩ othe arĩa makoretwo moragĩtwo nĩ maabitha a borithi. Na no nginya ũthuthuria ũtabanĩrio gĩkuũ kĩa Ojwang nĩguo kĩhoto kĩonekane. Odinga hinyĩrĩirie atĩ rũhonge rwa borithi no nginya rũkorwo na ũcamba mũiganu gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho amwe a arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. There is no reason why Mr. Ojwang was transported all the way from Migori to Nairobi just for a matter that was supposed to be civil and not criminal. We want to see action from the UDA government on the issue of the Deputy Director General of Police. By now he should not be in the office because this young man was arrested because he had posted something against the DIG. Why is the DIG still in office? Why are you going for junior police officers? The Inspector General of Police is answerable, is accountable to this House. Mr. Speaker, tomorrow the Inspector General of Police should be here, must be here. This gentleman did not die. This gentleman was killed, Mr. Speaker. Mũrũgamo ta ũyũ nĩwĩiyũkĩtio nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK arĩa marenda Lang'at eyeherie wĩra-inĩ nĩguo kũhotithia ũthuthuria gũtabanio. Igũkũ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Voko Africa gĩũkĩrĩire rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi ya IPOA nĩ kĩrĩa kĩonekanĩte arĩ kũnyitanĩra na borithi. If it wasn't for what happened, Alfred would have been free. Albert would have been free, he would have been with his family, he would have been released because they would have not been able to hold charges. But they decided to take the law upon their hands. They decided to take his life. IPOA, we are very, very saddened when you are issuing press statements together with the prime suspects, because the police are the suspects in the murder of Albert Ojwang. How is it that IPOA is holding press statements together with the prime suspects?
ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya.